Ihinda-inĩ rĩrĩ sekta ya ũthaka na mĩhumbĩre ĩrĩkanĩte gũkorwo na ũtonga wa ciringi birioni 100 na ĩtanyĩtwo gũkorwo na makĩria kumana na andũ aingĩ kwenda kwĩhumba na gũikara marĩ agemu. Kũringana na ataramu gũkũra gwa sekta ĩno gũturĩte mĩeke makĩria ya mawĩra bũrũri-inĩ, athondekani a njuĩrĩ, arĩa magemanagia na gũthondeka na ndwara, enjani, atumia nguo na andũ a kũgemia nyũmba makĩendekana kwa ũingĩ. Nĩ kumana na gũkũra gwa sekta ĩno aciari morĩtio gũthomithia ciana ciao kothi ikuruhaine na ũthaka na ũgemu, makĩrĩkana marĩkagia mawĩra mahurĩtio, na arĩa mehotha kwambĩrĩria mawĩra mao kĩũmbe makagunĩka na biacara ciao kwandandũka narua. Ataaramu aya matongoretio nĩ Margaret Kimani ũrĩa nĩ mũrutani thukuru-inĩ wa gũthomithania kothi cia moko wa Uzuri mwena wa Thika, morĩtie thirikari kũnyitĩrĩra arutwo arĩa mareka kothi iria thoko ĩrabatara ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo kũnyihia namba ya andũ arĩa marabatara mawĩra bũrũri-inĩ. This industry is actually one of the biggest. It might not be seen, but it is actually one of the biggest. That is why even in Kenya, a lot of economy is going into the clothing sector. The reason why we have mitumba is because people like wearing good clothes. And that is why we are saying we as a country, we need to embrace people who are now making locally made designs, locally made styles. Instead of us importing bales and bales of mitumba, we can actually employ ourselves if we equip our students, if we equip our young people to do the technical courses like in fashion and interior design. They can be able to do that such that we are now returning back to our economy without having to import from other countries. Ũndũ ũmwe tũra notice, market ũrĩa hana thaa ici kwĩna competition nene mũno. That means most of the student na aciari na andũ arĩa me kũu market-inĩ nĩ mara appreciate na nĩ marabatara maũndũ ma mothaka na maũndũ ma njuĩrĩ. Rĩu nĩ ũkuona maybe mũrutwo athoma gũkũ agathiĩ agakora maybe no aige spa. Na arutwo arĩa mareka kothi cia technical ĩkama support ta o ta mũrutwo ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ onake eka technical skills bado nĩ ekwĩyandĩka na bado nĩ ekũhota gũ create opportunity to the others. Arutwo marabatara kũharĩrĩka both theoretically and practically, ũhoro-inĩ wa mabuku na bado ũhoro-inĩ wa practically, na bado akorwo na soft skills, that is how to manage total life management, na akorwo na communication skills iria ikũmũteithia gũ-cope up na industry ĩno. Ona gũkĩhana ũguo, arutwo arĩa marika biacara-inĩ thutha wa kũrĩkia mathomo nĩ morĩtie thirikari kũmaheaga ngombo cia raithi nĩguo mahote kwambĩrĩria mawĩra ma kwĩmathĩra ũboco na mũthia-inĩ matuĩke andĩkani. No twende thirikari ĩtũteithĩrĩrie na ngombo cia kwanjia wĩra, mawĩra, tondũ nĩ hakoragwo he haritũ ũrĩkĩtie thukuru na ndũrĩ na capital ya kwanjia wĩra. Koguo mangĩtũteithĩrĩria hau, mũndũ no ahote kũiga wĩra wake ona ahote kwandĩka arĩa angĩ matarĩ na mawĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.